Uria urarehe njohi no twende anyitwo nigetha atwarwo igoti-ini acokie thitango cia andu aya matigite ciana ciao na family ciao nigetha akorwo kionereria kia mundu ungi wina nia ya kuruta wira ta ucio muru wa njohi tondu ciana citu aranina. Okay, riu gukinyagia hau ri njohi ino yuragite andu eri no mwe hatikaini na aya angi atandatu ri nio matwarwo thibitari tondu nyitire riboti ona ndamenya niguo kuriri nginyukirie ikinya na atumia aria mandaithiriirie na ndathie nginya ikinu hau no turacaria acio angi othe nginya ngimorire no turamacaria aya riri nio makuite riu ni kiria hindi yo tukia tugukaga ri twacamani na ndiroba na haha ikuite andu 7 no he umwe wora ni hari athuri manyitwo na anake magitwarwo ati anga kiria haria ati mandikithie mwacoke matwarwo ati kiria thibitari aria othe manyua njohi hiyo uria mumirehi ri ni acokire wira anganeira ona ndari guku no ngigwa ti ya biashara arehagira ati aratawe ni arata no tukende atiriri kia sheria yoyo niguo mundu uyu atwire kuri arutete njohi teyo to nona taru ucio umarehagira ri ni friend yake mwana gikia my sister muno tondu na ngiokena ikino ahura thimu ati kiaria mukore ikino no ti munata wako muteithia ni undu wari ni munata wa njohi akua toko tura tukaga kinyare kai mwathani tutoigue na nda twatwarira horo matioaga ikinya ni magia gutwera ikinya ni maragira kuya ikinya toturago gutogiekaga kinya bangi gukoyororagio guo na ni maragira gutweka ati watwarira mundu agathi guthitanga agathi guthigana kuroria guthia kumwira tutie na thirikari muthuri wakwa anywete mande na ni arakoretwo atakunywa njohi ona ndaranyuaga anyuire muthenya ucio agioka agikoma rucini akianji kunjira uria araturwo ni mutwe muno ngimugurira mara moja akinyua na ngimwira tondu turanywete cai wa chocolate ndimurugire macani maruru turore kana ni ugukira tuthi thibitari akirega akinjira ni agukoma gwakinya thaa 6 akinjira ruo ni rukirire njute mami tukimutwara Kiambu ndonaga riu hau gitanda-ini akiuga ni akwenda guthi kioro gwiteithia twamutwara akiaga hinya wa gucoka niguo agwire ihithitwo uguo ni andu marakienderio ri ni kuigua ati ni gukeroka na mundu agatuika ni agika atia ni atunengerana ni twanyua riu ri angikorwo ri umwe wa njohi iyo ri nikio tugukaga ri thiini wa thibita koguo ri tutingitwira thirikari mahitia tondu no kinyagia gikinyirane tondu hari ona andu makuite sina shida yote mimi pande yangu sina shida juu hata mimi pombe ile nakunywa hiyo tu makali tu kwamba hakuna pombe ile mimi nakunywa lakini ile iko wameweka nini sahihi si hiyo ati